Ũnyui wa njohi ngananie cia ibango iria cianangaga mĩtũrĩre ya andũ anini ũroneka gũcokereria na mũrurumo matũũra-inĩ, na nĩkĩo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru o ministry-inĩ no Karanja Kĩbico mathaganĩtie mũcemanio ũyũ na makomishona a icigo ngũrani o hamwe na arĩa a kaunti makĩheo mahinya ma kuoera makinya marũrũ Macibũ na anini ao arĩa maretĩkĩria thũgũrĩ wa njohi ici matũũra-inĩ. I have not had an RC in the last 1 year interdict an assistant chief because in their sub-location there is illicit brew. In their sub-location there are people who are manufacturing substandard alcohol, because those people at the lower administrative units sometimes are part of the problem. This is what I would like to say. On this particular one, I know it's going to cause an uproar, but I am prepared to walk this way because it's the right thing to do for the country. Let's take a position, and you guys will assist us. I want us to remove from the system all these drunken chiefs and assistant chiefs, and this disease and this disease. I really do not mind, even if we remove 500 or 600 of them and employ new chiefs and assistant chiefs. Kĩbico augĩte wendia wa njohi ici nĩ ta gũthaka na gĩkuo, kuona rĩu ningĩ bũrũri ũrorete harĩa warĩ mĩaka ĩho maũndũ mangĩaga gũcenjia. History is repeating itself. There was some 3 years of good behavior where these people, we have a forum called Utawala Mashinani where they keep posting what they are doing in the field. And we have been seeing a lot of activity of destroying the illicit brews, but it's coming back. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ciumia nini thutha wa andũ 10 na angĩ gũkoma thibitarĩ thutha wao kũnyua njohi ici itarĩ njĩtĩkĩrie kaunti-inĩ ya Naikuru. Nakuo barabara-inĩ ya Eastern Bypass gũthiĩ Rwai, maobithaa a borithi nĩ manyitĩte andũ erĩ na makahithũkia nduramu 600 cia ethanol iria ihũthĩkaga gũthondeka njohi. Ethanol ĩno ĩhithũkĩtio nyũmba-inĩ no gũgĩtuĩka nĩ mũigana wa ciringi mirioni 235. Aya makĩnyitwo nake mwene ethanol ĩyo nĩ aracario nĩguo ahingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.